Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ũgwati na ĩkoretwo ĩkĩũraga namba nene ya arwaru na gũtiga bamĩrĩ ciao ũkĩa-inĩ, kuona makoragwo mendetie indo ciao na makahũthĩra mbeca nyingĩ nĩguo marigitwo. Maratathi nĩmo makoragwo me challenge nene mũno tondũ mationekaga. Itũũra-inĩ rĩa Kagumo, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Eunice Njeri nĩ ũmwe wa arĩa magaire ruo-inĩ rwa mũrimũ wa kansa ya mara, akiuga ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ agĩetha ũrigiti wa mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmũtigĩte hatĩka-inĩ ya ũkĩa. Ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩ mbeca, tondũ mbeca gũtiarĩ, twarĩ na ũhoro wa gwĩka harambee, twarĩ na ũhoro wa kũhoya mbeca kũrĩ well wishers, tondũ nĩ waigua nĩ ndathomithagia ciana na ndarĩ na ciana nini, koguo twarĩ na thĩna mũno. Ona kuona nyamũ icio ndĩramwĩta colostomy bags kwarĩ shida. Nilikuwa nafunga shuka, ndeovaga cuka na warĩ ũndũ mũritũ mũno mũno, no nĩ ndabotithagio nĩ Ngai gũkũmbũ naguo. Na ciana ona nĩ ciagaga nginya gĩa kũrĩa. Kanitha nĩ yatũteithagia mũno na gũtũhe irio cia kũrĩa, nĩ tondũ mbeca ciothe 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 ciathiragĩra thibitarĩ. No na thutha wa kũrigitwo, Njeri aratũngana thĩna ũngĩ ũrĩa nĩ wa ũhũthĩri wa mĩhuko ya mwanya ya gũthiĩ kĩoro yũĩkaine ta stoma bag, mũhuko ũmwe ũrĩa wendagio ciringi 700 harĩ mũthenya akĩhũthĩra mĩhuko 3. Rĩu challenge ĩrĩa ĩngĩ yacokire ĩkĩgĩa nĩ bags. Nĩ waigua nĩ ndathondekwo, nĩ ndekĩrwo stoma, permanent stoma. Permanent stoma ndũnerwo ũkarutaga bags kũ, ndũnerwo ũgeka atĩa, na nĩ wa discharge from the hospital. Ndũciũĩ, ndũrĩ waciona. Warĩ mũrigo mũritũ mũno. Ngĩgaciemenya, ngĩkamenya kũrĩa ngũciĩruta na price yacio, tondũ igoro mũno even today. Ta rĩu bau ndĩrĩ mũthenya ũmwe mbũthagĩra ta 2000, tondũ kamwe kaumaga 700, na rĩngĩ nĩ ũgũkũhũthĩra ona twĩrĩ ona tũthatũ. Thogora nĩguo ũrĩ igũrũ mũno. Itũũra-inĩ rĩa Kianyaga, Albert Ireri Njogu ona thengia gũkorwo arũgamĩte, kansa ya thakame kana leukemia ĩmũtigĩte thĩ kĩmũhuko thutha wa gũkorwo agĩetha ũrigiti na akahũthĩra mbeca nyingĩ. Clinics icio tũthiaga ciro nacio ikoragwo ciĩ na goro, tondũ attendance ĩmwe ĩkoragwo ĩ ngiri 44. Ũngĩcoka ũtaranĩrie na tigiti kuma gũkũ gũthiĩ Nairobi na gũcoka nĩ mbeca. Koguo ithuĩ andũ a kanja twĩna mũrigo na nĩ mũrigo mũritũ. O mũthenya Ireri ahũthagĩra ndawa 3, nao ndawa nĩ ciringi 3000. Nyuaga mbũrũgũ 6 o mũthenya na mbũrũgũtũ ĩmwe ĩkoragwo ĩ 3000. Koguo o mũthenya I need 18,000 shillings. Rĩu koguo tiga nĩ other well wishers, niĩ ndingĩrahotire gũ survive, no nĩ ndahotire kũgĩa na some organizations who came on board na makĩhota kũndeithia. Na kuona arĩ mũrwaru, mĩonere ya mbeca ici ti mĩhũthũ. Raini nene cia arwaru a mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, mũrwaru agĩikara ihinda rĩa mĩeri 3 agĩkarigitwo nĩ ũndũ ũngĩ ũgomeire arwaru aya, ũndũ ũmwe na macini cia thibitarĩ ĩno gũthũka. Mũndũ ona angĩtuĩka na discover, na atuĩka discovered, chemos no athire Aga Khan, kana athiĩ Kenyatta National Hospital, kana athiĩ Kenyatta University Referral, kũrĩa kwĩna a lot of congestion, kana kũrĩa kwĩna mũbatĩkano mũingĩ mũno wa andũ, ũgĩgakinyĩrĩrwo thĩinĩ wa raini gũthondekwo, nĩ kũra take time na mũrimũ ndũreterera. Ona mavinda maya una vinya mũno kũthondekwo, ibinda rĩrĩ arĩa marathondekwo wĩna vinya mũno mũno, na nĩ ũrahũthĩra mbia nyingĩ mũno. Tũkahota gũkorwo twĩna a one stop shop atĩ wekwo test woneka wĩna cancer, instead ya gũtũmwo kũndũ ta Kenyatta, ikipatikana hapa kwetu Kirinyaga, tukaingira thĩinĩ wa referral hospital itũ. Faith Nyawĩra kuma Mwea agĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩtangĩka kwamũkĩra ũrigitani na o tiga arĩa marĩ na mbeca mũthĩni atigagwo na mwĩhoko wa kansa nĩ ĩhonagwo. Ũrathiĩ thibitarĩ ũkerwa ũrĩbe SHA, waigua atĩ nĩ warĩba SHA na ũrarĩba 6000 na nginya ciringi 100 rĩa ndawa ĩno nĩ wagire. Koguo angĩkorwo kũrĩ ũndũ mũngĩka thirikari mũngĩguna andũ, mũngĩtũguna nĩ gũtũba ndawa cia nĩ gũtũthondeka na kuongerera mbia cia andũ arĩa marwarĩte cancer. Arĩa marathiĩ thibitarĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ ona thirikari matũme andũ arĩa metha mone ũrĩa andũ maracaĩka na maracaĩka mate ndawa cia kũnyua. Wĩrirwo process ĩrĩa ũrathiĩ ũratarĩrwo mbeca ũkauga ũkona andũ nĩ mendirie mĩgũnda, kwarĩ mbũri nĩ ciendirio, kwarĩ ndũĩ nĩ ciendirio na bado ndarĩ arabora. No maya mothe maumanĩte na thirikari kwaga gwĩkĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ no mbeca irario tabarĩra-inĩ ingĩ o rĩrĩa arwaru maratangĩka. The national government, the county government matirĩ mathondeka mĩbango mĩkinyanĩru ya kũrũa na mũrimũ wa cancer ta ũrĩa mathondekete programs cia kũrũa na mũrimũ wa malaria, mũrimũ wa TB, mũrimũ wa HIV. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũitheranĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.